hihi ni wihariirie kuigwa ciĩgiĩ ũteti ũkinyitanĩra na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mutungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kinyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Tukimenyai muitereirio mutirike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa bara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka ũkĩmenyai mũitĩrĩirio
tũgũthaithũrana gokinya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre kĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ona ndundu cia mwathie na ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mũaragia na tunua mũkĩaria wendo mũaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũgatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ
wego wega nĩ mwene ciothe wĩ thĩinĩ wake mũthikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno ũrĩ ũndũ ũkĩaga ona ningĩ mehoka ndĩrũgenda-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho wega tũrũme kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene Ngai witũ arogocwo haleluya mũrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakorwo na hinya wa Ngai mũnene mũno ona ũhoti wa Ngai mũingĩ Mwathani arogocwo mũno mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho hamwe tũhoe Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai ũheanaga nĩ Ngai ũcokagia mahoya na twanĩrĩre mũno tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru na tuge Ngai nĩ arĩ hinya ona nĩ arĩ ũhoti Mwathani arogocwo mũno mwĩ karibu sana o mũndũ bũrũri-inĩ ũrĩa arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu na gũkuhĩ nĩgetha tũnyitanĩre hamwe twĩre Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkoragwo tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho tondũ ona thutha wa gũtinda maũndũ-inĩ maritũ ta mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atũhotanĩra Ngai nĩ atwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩgomana kĩgongona-inĩ gĩake gũkorwo tũrĩ wĩra-inĩ wake Ngai agatũhe hinya wa mwĩrĩ ũguo twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho na njĩra ya mwanya na tũmwĩre nĩ agĩrĩire mahinda-inĩ marĩ mothe tũtanaingĩra ibuku-inĩ ritũ rĩrĩa roho wa Ngai atũteithĩtie gũkorwo twĩnarĩo atũrute ũhoro warĩo ũhoro wa gũcokia ngatho rekei twambe tũcokie ngatho
nĩ twagũtĩĩa mũno we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twagũtĩĩa mũno we Ngai ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩ ndagũtũũgĩria mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na we ũtarĩ hĩndĩ ũkagĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa ũthingu. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ona kiumia gĩkĩ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ, nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa ũtũheaga mathaa ma hwaĩ-inĩ wa gũkwambararia mũno, mũthenya wa kuuga nĩ wagĩrĩire, mũthenya wa kuuga wĩ mũtheru, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha na rĩrotũũgĩra. Jesũ kĩgongona kĩa ma ũrotĩo ona ũrokumio. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩenda kũrĩithio nĩwe ona kũmenyererwo nĩwe. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, na wĩ mwĩhokeku Ngai witũ. We rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtigĩrĩtwo nginya nĩ ũthamaki wa nduma, rĩgetigĩrwo nginya nĩ ũthamaki ũrĩa mũũru, rĩtigĩrĩtwo nginya nĩ mĩrimũ, rĩtigĩrĩtwo nĩ ũũru wothe na rĩgetigĩrwo nĩ mĩtino yothe. Nĩ gũthenga ithengaga ciaigua rĩĩtwa rĩaku rĩagwetwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũrathime hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũhe hinya wa Roho waku mũtheru, nĩ tondũ nĩwe mũtũteithia na mũtũruti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ a Ngai, nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Kũrĩ matarĩ hospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia, Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. hawana watu wa kwenda No kuangalia, kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. na pia kuna watu kwenye majumba, Ciana nĩcio imagarire. watoto waliondoka, Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku Nafasi ni ya na kwako, nĩ ihinda rĩakwa ni nafasi yangu kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ kutunza wagonjwa walio kwenye na mahospitali, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, na pia na wale walio kwa boma zao, arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ, Hao ni watu, na nĩ akuĩre na mũtharaba-inĩ, wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani nĩ kwa akuĩre ajili yao. mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana, mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinashara cia rũcinĩ. Secretary.
gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno
Mwĩ karibu sana ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa kwĩra Ngai nĩ thengio, gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ. Onokorwo nĩ mũthenya wa tinda wĩ very busy, harĩ niĩ mwena wakwa ngagoca Ngai nĩ tondũ wa maũndũ mothe marĩa atũmaga makinyanĩre na mahotekeke. Ngwenda ũingĩre na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra 3. Nĩ ibuku andũ moĩ mũno rĩ ũhoro wa mĩako wa nyũmba ya Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ ũmũthĩ nĩrĩo tũkũhũthĩra tũgĩcokeria Ngai ngatho, na njĩtĩkie Ngai nĩ ekwamũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho na nĩ ekwamũkĩra igongona rĩaku rĩa ngatho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezara 3, na gĩthũngũ nĩ Ezra chapter number 3 verse 10. Ezara 3:10. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aaki maakire gĩtina kĩa hekarũ ya Jehova-rĩ, makĩrũgamia athĩnjĩri Ngai ho, mehumbĩte nguo ciao, mena tũrumbeta, hamwe na Alawii ariũ a Asafu, mena thani iria ihũrithanagio ikagamba, nĩguo magoce Jehova o ta ũrĩa Daudi mũthamaki wa Isiraeli athanĩte gwĩkagwo. Kwarĩ na waki wa hekarũ, na nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa yerutĩire mũno ũhoro wa kũrũgamĩrĩra nginya andũ arĩa maraka hekarũ. Kwarĩ na waki wa nyũmba ya Ngai, na rĩrĩa monire gĩtina nĩ kĩarũgama foundation, tondũ nĩyo nditũ mũno, na Ngai witũ arĩtie ũhoro wa foundation mwako-inĩ o wothe, kiugo kĩa Ngai kĩroiga makĩrũgamia athĩnjĩri Ngai. Na athĩnjĩri Ngai acio marũgamirio ho nĩ mehumbĩte nguo ciao cia ũthĩnjĩri, marĩ na tũrumbeta hamwe na Alawii. Alawii no arĩithi, no nĩ makoragwo mahetwo kĩheo kĩa ũini. Ariũ a Asafu, Alawii mahetwo kĩheo gĩa ũini, marĩ na thani iria ihũrithanagio ikagamba, na kiugo kĩrĩkanĩro gĩtheru kiugaga ikagamba karagaca, nĩguo magoce Jehova o ta ũrĩa Daudi mũthamaki wa Isiraeli athanĩte gwĩkagwo. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 11, tareke tũthome nĩgetha ũigue. Nao magĩkĩinanĩra o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, makĩgatha Jehova, makĩmũcokagĩria ngatho, makiugaga ũũ: nĩ ũndũ nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake iria aiguagĩra Isiraeli itũũraga tene na tene. Haha nĩho ũhoro ũrĩ. Na othe magĩkĩinanĩra o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, makĩgatha Jehova,
makimucokagiria ngatho makiugaga ũũ: nĩ ũndũ nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake iria aiguagĩra Aisiraeli itũũraga tene na tene. Nao andũ othe makĩanĩrĩra rĩanĩrĩra inene mũno, hĩndĩ ĩyo magocaga Jehova, nĩ ũndũ gĩtina kĩa nyũmba ya Jehova nĩ gĩakĩtwo. Mwathani arogocwo. Atĩ magĩkĩinanĩra o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, makĩgatha Jehova, makĩmũcokagĩria ngatho, makiugaga ũũ: nĩ ũndũ nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake iria aiguagĩra Aisiraeli itũũraga tene na tene. Tha cia Ngai iria tũiguagĩra itũũraga tene na tene. Wega wa Ngai ũrĩa ũtũkinyagĩra ũtũũraga tene na tene. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtũkinyagĩrĩra ũtũũraga tene na tene. Andũ othe makĩanĩrĩra me ngoro ĩmwe, me meciria mamwe, na me ngwatanĩro, na makĩina ikinya ũndũ ũmwe, magĩkĩinanĩra nĩ ũrĩa tũinanagĩra ikinya, mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Magĩkĩinanĩra o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, makĩgatha Jehova, makĩmũcokagĩria ngatho. Nĩ ciugo irĩkũ mahũthagĩra cia ngatho? Makiugaga ũũ: nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake iria aiguagĩra Aisiraeli itũũraga tene na tene. Nao andũ othe makĩanĩrĩra rĩanĩrĩra inene mũno, hĩndĩ ĩyo magocaga Jehova. Nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũndũ gĩtina kĩa nyũmba ya Jehova nĩ gĩakĩtwo. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho. Ngoro citũ nĩ ciakĩkĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Meciria maitũ nĩ makĩkĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Theophilus Church, mũrata wa Ngai, twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrũmu ngoro-inĩ citũ. Wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte ngoro-inĩ citũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũtugi wa Ngai nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Andũ a Ngai, ona riri wa Ngai mwĩnaguo. Inyuĩ riri ũrĩa mwĩnaguo ti wa kwĩnjipondoa, ti wa maguta ma gwĩthakaria, ma kwĩyerũhia. Riri ũrĩa mwĩnaguo nĩ wa Ngai. Inyuĩ mũkorwo mwĩna coro. Ũguo gĩtina-inĩ kĩa ũhoro, gĩtina-inĩ kĩa ũrutani, hinya wa Ngai nĩ wonekanĩte. Na kiugo kĩroiga tha cia Ngai iria tũiguĩrĩire itũũraga tene na tene. Wega wa Ngai ũrĩa ũtũkinyĩire ũtũũraga tene na tene. Atĩ nĩ gũkorwo tha ciake iria aiguagĩra Isiraeli itũũraga tene na tene. Andũ othe nĩ tondũ wa gũkena, makĩanĩrĩra rĩanĩrĩra inene mũno, hĩndĩ ĩyo magocaga Jehova, nĩ ũndũ gĩtina kĩa nyũmba ya Jehova nĩ gĩakĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndiũĩ kana we wĩna ũndũ wa gũtũma twanĩrĩre Jehova na tũinanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, twĩre Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire, na twĩre Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Tũcokerie Ngai witũ ngatho, tondũ gĩtina kĩa ngoro citũ nĩ gĩakĩkĩte na kĩna ũgitĩri mwega wa kiugo kĩa Ngai.
kina hinya wa kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ariũ na ithe witũ, ndiũĩ kana nĩtũkũnyitanĩra nawe kwanĩrĩra muno na kuga tha cia Ngai iria itũkinyĩrĩire nĩ itũraga tene na tene. Ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkĩra tũnyitanĩre hamwe tũcokerie Ngai witũ ngatho, twanĩrĩre muno, tũgoce Jehova nĩ ũndũ gĩtina gĩa kĩgongona nĩ gĩakĩkĩte, gĩtina kĩa nyũmba ya Ngai nĩ gĩakĩkĩte, wĩra wa Ngai nĩ ũrutĩkĩte ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ, ona nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhunjĩte wega na nĩ ũgĩtaũkĩtwo. Rĩu ona no ũhote kũrũgama uge niĩ nĩ njakĩtwo mwako mwega, nĩ njakĩtwo mwako wĩna hinya, na mwako ũcio wakĩtwo rĩ, no ũhote kwanĩrĩra na mũgambo mũnene uge nĩ mũrũmu, na ndũngĩgwa na ndũngĩinaina. Ariũ na ithe witũ, mwako ũcio wakĩtwo rĩ, no ũhote kũrũgama mbere ya andũ na ũhoithie, na ũhe andũ kiugo kĩa Ngai ona marĩa ingĩ ũtegwĩtigĩra, tondũ hena mwako wakĩkĩte igũrũ rĩaku, kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũrutani-inĩ. Mwathani arogocwo, ona ũhoro-inĩ wa mahoya na kũinĩra Ngai. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Ũtorania wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, arĩ othe tũranyitanĩra tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus Church, mũrata wa Ngai. Ngai aromũtũria na tha ciake, Ngai aromũtũria na ũtugi wake, na twĩtĩkĩre kũinanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tareke ngũhe thiri ĩmwe ya kũinanĩra, na ũthikĩrĩrie wega. We kwanja we nĩ ndĩrakuona we ũndorete. Ndũrĩ wahũrĩra thimũ ũkanjarĩria ta Mũkalidei. Mwathani arogocwo. We ndirĩ ndakũhũrĩra thimũ na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ ngakwarĩria ta Mũkalidei. Twambaga kũinanĩra, twambaga gũkenanĩra, na tũkamba nginya kũrutanĩra ũira. Kũu nĩ kũinanĩra wega wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ hagĩ ũmwe wanahũrĩra thimũ, Lecho Sege, Sara Mbũrũ, Andy Kĩnyanjui, Bwana asifiwe sana, Dennis Maina, Jennifer Wanjiku, Nancy Wanjiku, Nancy Kamau, Margaret Duta, inyuothe, na Salome Nyambura, na Jennifer Wanjiku, na Agnes Mbũrũ, inyuothe. Mũndũ wanahũrĩra thimũ akanjĩra atĩ we nĩ kwega, ũhoro waku ũrĩ o kuo. Ona niĩ no mũrute ũira, mũndũ ndanahũrĩra thimũ. Bwana asifiwe sana. Ngamũria we nĩkĩ ũtaroya thimũ? Mwathani arogocwo. Twambaga kũinanĩra wega na ũtugi wa Ngai wĩ mwega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũgakiuga ameni. Niĩ ndĩ oho na ndĩ ona thayũ wa Mwathani, na nĩ ngenetio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rũu nĩ rwĩmbo. Mwathani arogocwo mũno. No rũtaũkwo rwĩ rwĩmbo rwa kũinanĩra gatagatĩ-inĩ ka mũndũ na mũrũ wa ithe na mwarĩ wa ithe. Maragoca Ngai mathiĩte rũgendo. No rũnyite na rũrũmie. Na igua Jeremy. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa wahũra thimũ wanjĩra atĩrĩrĩ, Joseph wa Njeri, Mwathani arogocwo, na niĩ ngagũcokeria agocwo mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũu nĩ kũinanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na kũinanĩra gũkũ
nĩ kwa wega no tugi wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na wakorwo nĩ wanyita ũrĩa ndĩroiga uge amen, amen, amen. Na wandĩke hau haleluya mũico. Ndũkaneire, tondũ mwaka ũrĩa wakĩtwo nĩ wa kĩroho, mwaka ũrĩa wakĩtwo nĩ wa kiugo kĩa Ngai, mwaka ũrĩa wakĩtwo nĩ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho na kũraha mawĩko ma Ngai. Ũguo rĩrĩa wahũrĩrwo thimũ nĩ mwarĩ wa ithe wanyu kana mũrũ wa ithe wanyu, nĩ kũinanĩra mũinanagĩra mũgacokeria Ngai witũ ngatho. Mwathani arogocwo, arogocwo mũno mũrũ wa Ngai. Mũrĩ o kuona thayũ? Ĩĩ twĩ kuona thayũ wa Mwathani. Jesu nĩ amenyereire ngoro ĩno. Haleluya. Ngai witũ nĩ anjĩkĩte wega, ũkaruta ũira. Ndũrĩ wa kũrana na ndũrĩ wamenya na ũmenye ũmũthĩ. Rũkoragwo arĩ rwĩmbo ruotoria, na rũkoragwo arĩ rwĩmbo ruohotani. Na ngũhe thiri ĩngĩ. Saitani no ende ona ũhũre thimũ njage kuoya. Saitani no ende ona ngũhũrĩre thimũ wage kuoya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngomba kwaria ũhoro wa thimũ. Tondũ nĩoĩ thimũ ĩno yoywo nĩ kũgocithia ũthamaki wa Ngai witũ, ũguo ndũkanarakare. Tondũ rĩrĩa ndĩthiĩ ngore missed call yaku no ndĩkũhũrĩra ngũrie mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngorire missed call yaku, ũhana atĩa? Ndirĩ na ũru, ndĩna thayũ wa Mwathani. Jesu Kristo nĩ amenyereire ngoro yakwa. Ngwendaga gũkwĩra mũthamaki wa thamaki no arathamaka. Ũcio nĩ rwĩmbo tũrainanĩra. Mwathani arogocwo. Rwĩmbo rũu rũtikenagia ndamathia na rũtikenagia thamaki wa nduma. Mwathani Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo na tũtaũkwo. Andũ aya magĩkĩinanĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa kũmenya kũrĩa moimĩte na kũrĩa marutĩtwo na gĩtina-inĩ kĩrĩa mahandĩtwo igũrũ rĩakĩo. Nao magĩkĩinanĩra o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ makĩgatha Jehova. Twahũranĩra thimũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga no kũgatha, tũgathaga Jehova. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Tũgakiuga Ngai nĩ mwega. Ona ndaga wĩra nĩ ndĩronire kĩbarũa. Ira ciana itinararĩra. Nĩ ndĩragoca Ngai. Nĩ arahotithirie kũgũra nguo cia magarũrĩra merĩ. Nĩ ndĩragoca Ngai. Mwaka wakwa nĩ ndĩrarĩkirie. Nĩ ndĩrarĩkirie thirĩ wa kũrĩha ngari. Rĩu ndĩrenda kuoya ĩngĩ ya mwanake kana mũirĩtu wakwa. Ũgakĩgoca Ngai. Tũgakĩinanĩra. Tũgacoka rĩu tũkaingĩra ũhoro-inĩ witũ. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Mũndũ ũranyitana ũrataũkwo. Ũhoro ũkoragwo kuo nĩ tũtarĩ twawenjera wega. Haya. Twatũngana nawe nduka-inĩ, supermarket. Nĩ njigua aingĩ makiuga matikwenda kwĩrwo Mwathani agocwo. No niĩ ndikoragwo na thĩna. Hakwa niĩ ndikoragwo na thĩna. Tondũ ndĩrĩ ũndũ ngoragwo hithĩte. Ta rĩu ũmũthĩ kũrĩa nyuma nĩ ndũnganire na andũ aingĩ mũno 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 manjũĩ. Na thĩna ũrĩa ũkũndwarĩte harĩa ũkũndwarĩte moima o naguo. No nĩ megũkaga nyambe ndĩmahoere thĩna wao thire. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai nĩ kĩendete Ngai, rekei ndĩmwĩre. Andũ arĩa marĩa Ngai nĩ makoragwo mendete Ngai. Magoka, Bishop kayo nawe wĩ gũkũ ĩ, Mwathani arogocwo. Agocwo mũno ihoera hote gwĩka ABCD. Ngamenya na ngoro atĩ ona niĩ ngũkĩte gwĩka ũguo. Ngai nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia. Ririkana mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. Ririkana mũrũ wa ithe witũ ũyũ. No mũhingĩrie ũndũ ũrĩa ũkũmũrehete. Na twĩkĩhĩtahĩtano-inĩ ithuothe. Ũndũ ũcio nĩ ndutire ũndũ mũnene mũno. Na ndũkanoigie atĩ ndikũhoera mũndũ ũranjĩra nĩ ararĩo nĩ mũtwe, tondũ nani mũtwe nĩ ũrandĩa na mũgongo na nda. Amba ũhoere ũcio wetie ihoya. Mwathani arogocwo.
Uguo ri ona riria twi ng'endo-ini Saitani no amuhitithanie njira, akugerie kamae ya muhuro na ni agerie kamae ya rugongo, to ni aramenya twatungana haha tukwambiriria kuinanira mundu na uria ungi wega no tugi wa Ngai witu ni uira wa bagirira na ni uira wa bagiriria ariu na aria ithe witu na ni mugwitikania nanie. Mwathani arogocwo. Kauma ku nyuma ha kugura karia ndakora ndatigia mbeca ndaingira ha kugura tunyanya ona nie ri no tu ndathie kugura no Jesu ni amenyereire ni ahete thayo. Jesu ni mwathani. Ngwataniro ni yari ni ya muthenya munai ndugithie goka tukihoe kamwe tondu na nie ri Ngai anjikiire ni rwimbo rwa kuinanira mundu na uria ungi, ni rwimbo rwa ngatho na ni rwimbo rwa kwambararia Ngai uhonokio-ini na ni rwimbo rwikiranaga hinya. Isaia arurorire na njira ingi ya urathi ya unabii akiona ni uira andu aya marutanagira mundu na uria ungi na akiona nima mundu utari uira aturaga nduma-ini na niwe uraga kuona. Ngai uria pastor witu akora. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku tondu mundu muhonoku utari uira aturaga thina-ini na aturaga nduma-ini. Kwi ndimwe ndarutire mwari wa ithe witu kuruta uira o umwe, ngimwira warutirwo uira ri mundu ni acokagia akoiga ati riu ucio niguo uma uira. Tuthiite handu nake gucera ni rutite andu maundu maingi. Mwathani arogocwo. Ndio ndari Pastor John. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni atumenyereire na tutire na uru. Mwathani witu twari nake handu crusade kirutirwo ira kiwa sawa ngimwira atiri tondu muhonoku ri ona werutaga uira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ona ni njua narutirwo uira utoi. Bwana asifiwe sana. Ati kana uria taratira kanitha ukarutirwo uira ni mundu arenda muinanire wega wa utugi wa Ngai ukama wi mwega. Ni kwega. Mwathani arogocwo muno. Nie ndina thayo na ndina utugi wa Ngai. Jesu Kristo muru wa Ngai ri to nie ni njiraga andu makarikia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ri ni ahonoketie. Ukaigua mundu akwete wetereire uira tondu ringi na gitambaya kihumbikite nginya matu ndakaigue nyimbo cia mehia na nguo ndaihu ndakoneke thung'wa ugecirie na uira agakwira sawa. No ni gukire ndini ingi itagitikitie kurutira mundu utari wa kanitha wa uira ni mehia. Ni kuri metikitie no mangirutanira andu me maundu maingi thi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muigua tha. Andu aya makora gitina kia nyumba ya Jehova ni giakiku othe makiambururuka makiambiriria kuinanira mundu na uria ungi. Othe makiambiriria kwirana uyu ni hinya wa Ngai, maya ni mawiko ma Ngai, makigatha Jehova makiambaragia moko mao makimucokagiria ngatho makiugaga ni undu ni mwega ni gukorwo tha ciake iria aiguagira Isiraeli ituraga tene na tene. Ngai urocenjia ona muinanire witu wa mundu na mundu uria ungi. Ngai urocenjia uria turi kugathaga na uria turi kwambararagia tondu thu ni imenyaga andu a Ngai eri matungana no nginya mariinanira mundu na uria ungi. Ona kuri nginya mahimbanagiria makariranira muno. Mwari wa ithe witu Mwathani arogocwo. Ni ndakena ni gukuona ndagutigireire wi handu hana. Ni ndona Ngai ni akuririkanire. Ni ndona Ngai ni mukainanira mugacayanira mwacoka mwambiriria hau mwanyitana moko kuhoya ihoya riu mwarikia kuinanira ringiaga njuku rithiaga direct kwi Ngai. Mungiinanira uhoro-ini wa uira na mundu
tiga ku divert rurimi uiratu ni utumaga giti gio thamaki kia mbururuke hinya wa Ngai wonekane no torania wa Ngai wonekane hidimwe ngithie Kawangware ndimona kio munyinyi muno hau toigite kanitha ni ndirikanaga ta miaka 12 mithiru itanaiga kanitha kuu Kawangware ni ndahoirie andu irie yo yothe thiite gucerera muthuri murata wakwa na hindi onake ndathiite kuhoera biashara yake endagia toindwa igite ruthingo-ini rwa nyumba riu Ngai ni amuhotithitie gukombora kanyumba akaingira thiini riu ndathia kuhoera kanyumba kau gaciku haleluya na o hau ri noho kigongona kiari iguru andu makanjuragia haia kohoyagira andu nginya barabara-ini Bwana asifiwe sana tomuthi neira kani umuthi he muthenya ndirahoire mundu hari uguo TRM tutunganite parking-ini Bishop mwathani arogocwo na ni muiritu very young muiritu munyinyi muno Ngai niwe ni ngwenda tu undathime riu tanjira atiri ukwira mwana ucio ke kanitha-ini ni akena ni gukuona akurie Bishop John tondu naranyonirie ngari-ini yake ni undu ndarikia kupaka ndaigua ni ndagitwo ri ndingitua ndietuaga na ndingitua ndiraigua ngihugura Bwana asifiwe sana akijira Bwana asifiwe lakini mimi sijaokoka sana lakini wanakufuata si unajua hii mambo yetu ya majenzi wetu sijaokoka sana lakini Mungu ni mwema si uniombe unibariki nikienda mahali naenda Bwana asifiwe sana ngimwa sasa wacha tusoga tuondoke kwa barabara tondu saitani no amenya ni kuhoya murahoya hoke ngari na ni parking-ini okay muguthanite turagithie handu ndiramunyita moko turahoya riu tajira atiriri ni muiritu muthaka arari muthaka muno na arari mundu very smart riu mundu ratunie tunyitanite moko Ngai ni ndagutia na ndagukumia tondu mwana uyu etia mahoya ri na ndina mo Ngai ri ndukireke ndimurathime Bwana asifiwe sana ukwambiriria kurora kana kwi hama nyambe kana umwire muingire festiri ku hau festiri hau yes arainira Ngai wake arakinyia haria arakinyirie na ni ndirainira Ngai wakwa ndirakinyia haria ndirakinyirie turakenanira tandu tuwaine miaka mingi no ni ndamuona ukahoya ona ukaigua bas ona kuria nguthiaga ndathie ndi mukenu aja akinitabia akina mama na nitabia akina sis tumepatana na wewe hapa TRM nitawaambia wote ndamathi ukahujia injili Bwana asifiwe sana na no ndironaga akinyia juku aria mainagirwo ni ndungatere ya Ngai witwo Pastor Paul Kuria mukinyia horo no ndona andu mararuthiria makariwa tere kale kamzee kwani kanataka kuhegesa ule mlembo unajua wasee wa siku hizi hawana tabia wewe semaga venye unasema no ni ndiwira-ini uria ndaheirwo ni Ngai ndute na tutire handu tutangigocera Ngai tutire handu tutangiambarariria Ngai mwathani arogocwo muno Ngai witu ni Ngai hatire handu tutangiinanira kana niku nindaingirire rimwe ribaro haha na Reverend John Muira ngingira ha ribaro kuona mamu wao na Ngai amuririkane na ndirarithie kuo this week ndaingira wodi iria ndaingirire ngihoya ni tondu wa mamu wa Reverend Joe kwari na atumia angi ta 8 tareke ngwire othe mahinguririe maitho na mari macini na makio ucio ni Bishop Githire Bishop ukona ithuĩ tuhoere no turirikane Bwana asifiwe sana ukumera ngukite tuinanire ona uyu njui
Rwimbo ruru ndugetigire kuruinira handu o hothe ariu na ithe witu. Riu ndathire ngihoyagira o mundu na Ngai akurathime, Ngai akuririkane. Pole sana, Bwana asifiwe sana. Andu othe ukiona ni makena wodi iyo. Na o mundu otikitie atiriri niwe nguthiite kuona. Ngai wirirwo no ndi guku. Tondu riu marona ta ndi moi othe. Ngamana roho wa Ngai tondu ndingimwira ti mundu unjirire. Watuma tuonane nawe. Na ndona kindu kiamakirie, thauti tu. Thauti ikiiguika wodi, makiuga arwaru makiuga ucio ni Bishop John Githire. Ni okire gutuona. Na mundu aroiga njukire ni tondu wake, njukire ni tondu wake, njukire ni tondu wake. Ungika ati andu a Ngai. Ni wega kuinanira rwimbo ruru wina ngoro theru. Na nikio ndakwira nduka divert rurimi. Muinanire na mundu murutanire uira. Ucoke wambiririe ningi njuku. Ino wona uria ng'ani araihite maguru ma mbere. Riu wamuona naku. Mutingirathimwo tondu kigoco kiria muma nakio gia kuinanira, gia kurutanira uira, gutufunyika kuria muma nakuo, gwa kuriranira mundu na mwari wa ithe witu. Ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni gwathatio ni njuku. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai arotuteithia. Tumenye twi gitinaini kina kiugo kia Ngai. Na giguturuta nginya muiguire wa kiroho. Giturute nginya muonere wa kiroho. Na giturute uguo kiraturuta uhoro wa gucokia ngatho. Na twirutage gucokia ngatho. Wonete no tonete. Ngai witu arotuiguirira tha. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Nindathire thibitari rimwe. Ona nie ndwarite. Akahunjia matikwendwo makarwaraga andu a Ngai tondu ndaiguire thina muingi muno. Ngithie Aga Khan Hospital. Ndina thina wa nda. Na ndathie ngikiara laini, napanga laini kama wale wengine. Haria ndaigirwo casualty, uiguage to kwamba kuruta, to kwamba kwehera gatanda-ini kau. Tondu mundu arokaga kwa Bishop, urehire u aba okay, uthii ukahoera mami na haha. Ndetirwo ni andu ta atatu. Ni wariki uria gukite kuona tondu matirona we tongithi kuona ndagitari. Gikoragwo ari kigeranio kiritu. Bishop onoge ni ukuona fifi mundu ucio ti muhonoku na ndungitua cira, no ni oka ni aruta wira tondu ni amenya we wina wira. Moinanira mukenete, agakwira Ngai ukohoera baba witu aronire accident ne haria HCDU uthii utigire ni wa muhoera. Na andu ni manjitikitie uguo na mahoya. Na nie ti njiraga andu. Ni wira uria uheagwo ni andu. Na andu nio maditamainaga wiu. Tiwe. Riu ndagitari okaga agakora ni ndoima. Na ndagitari akiuga atiri, huyu mgonjwa anakojoa mara mingi, inafaa angaliwe. Kichulia, kwani uko na shida ya nini? Umeenda choo mara 3. Nikienda kuingia hapa kutoa dawa sijui nitoe nini, unatoka. Mnatoka na mtu. Ngirigwo kana ni theke, kana niki. Bwana asifiwe sana. Rwimbo ruru rukoragwo rwi rwega. Ona mukiinanira na mundu mutunganite ona thoko. Tondu ni ruo uira. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ndagitari akijurie kwani uko na shida ya mkojo? Tupime mkojo. Jume kojoa mara mingi, hizo blada sinafaa kuangaliwa. Rodi ndiathiete ni tondu wa blada. Riu wiki atia ariu na ithe witu.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, atĩ andũ acio makĩinanĩra, makĩgoca Ngai, makĩambararia Ngai nĩ tondũ wa mawĩko ma Ngai. Ona we ũinanagĩra na mwarĩ wa ithe wanyu na mũrũ wa ithe wanyu nĩ tondũ wa mawĩko ma Ngai, mũkagoca Ngai hamwe, mũkambararia Ngai hamwe. Ũkeranaga nĩ nderirwo Ngai nĩ andathimire na mũciĩ, nĩ ndahotire gwaka, Ngai nĩ andirikanire, wũi ona nĩ ndahotire gwaka, ndĩna ngũkũ 2 na ĩmwe nĩ ikomereirie. Mũgakĩraha mawĩko ma Ngai, mũkainanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mũgacokanĩria ngatho mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mũgacokeria Ngai witũ ngatho. No gĩtikoragwo gĩ gĩkeno gĩa Saitani mũcemanie, tondũ nĩ mũkũinanĩra wega-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ hangĩ ndathire ngĩpaki ngari haha Thika town, ngĩthiĩ ngĩpaki nduka-inĩ o ya mũndũ ũkĩrĩ mũcirika witũ, na nĩ njũĩ nĩ okaga woro-inĩ na rĩngĩ agagĩka atĩ itakĩrĩ na ategũtinda akĩingĩra. Anyona ngari akiuga bas nĩ njĩhĩtie, ũngĩona ndũmĩirwo mũndũ ũyũ wa Ngai, ndarona rĩrĩ ta ingĩthiĩ bata wakwa Thika. Bwana asifiwe sana. Oimire akĩnjĩra ikarĩra haha, watũmwo atĩa? Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ũyũ no to nĩ anjĩtire rĩtwa rĩ, Bishop John. Ndakoretwo ngĩhunjia kĩhunjio kĩa ũrĩa Ngai atũmanaga ndũmĩrĩri. Mũtumia akĩinaina, ngĩmwĩra ndoka bata wakwa, na tondũ nĩ wanyita ũgeni nduka-inĩ yaku na nĩ wangũrĩra tũmaĩ twa kũnyua, kĩanjarie kĩrathimo nduka-inĩ ĩno. Akiuga nĩkũmakĩte, ũguo ndiĩhĩtie. Ũguo Ngai ndarĩ ndokuonetie njĩkĩte mũru. Ngĩmũria we ũrĩa ũrekĩte nĩ atĩa? Akĩnjĩra ndĩratigĩtie hani, ningĩrehĩtie. Ngai ti wega nĩ kũndũmanĩra, no ndiathiĩte nĩ tondũ wake. Andũ a Ngai nĩ mendete Ngai, noguo nĩguo ngoragwo njĩtĩkĩtie. Woi Ngai, thengiũ nĩ kũndũmanĩra. Ũguo ndiĩhĩtie, ndũrĩ na riboti yakwa? Ngĩmaweka wĩkĩte atĩa we? Ta njĩra ũrĩa wĩkĩte. Akĩnjĩra ndĩratigĩtie hani. Ona ndĩmũcebete ũguo thimũ haha, ndĩratigĩtie hani, nĩgetha hũra ngamũmenya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Woi, ona no mũnyaka itanathikĩrĩria mũtumia ũcio wa my brother. Ngai ĩno itũngĩgathiĩ rũciũ we, tũnyũmba tũu twa mahoya tũu, no itũngĩgathiĩ rũciũ we, na tũretĩtio mũndũ mbũri na kahiũ, mũndũ athiĩ ang'ehe mbũri aite thakame oke aite wĩra-inĩ. Nĩũĩ andũ maheaga ũhoro, Ngai githĩ Ngai nĩ ũnyendete ũguo nĩ wanyona? No niĩ ũira wa marĩ, niĩ ndiathiĩte nĩ tondũ wake. Ndathiĩte bata wakwa, ngĩpaki ngari o handũ harĩa hagĩrĩire. Na tondũ mũndũ mwaganu akĩũragwo na atarĩ mũteng'erie rĩ, Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ ũrĩte. Ona reke itarathiĩte yo thabarĩ. Ngai Baba nĩ thengiũ. No andũmanĩra. Ona ndamwĩra ndoka bata wakwa rĩ, onire ũcio nĩguo bata ũrĩa ngũthiĩte. Ariũ na ithe witũ, ngĩreka reke agĩtĩkie ũguo ĩ, ndagagĩthiĩ gũkĩarahũrĩrwo ngomi. Ona ũkĩte manithĩrĩ pũrĩa njĩra, Ngai nĩũĩ nĩma nĩ wanjereire ma, ndigĩtie hani, ndatigĩtie mathaa. Ngai ũgĩũka ũkĩrathima wĩra wakwa na ũgĩcenjia. Mũraraha Ngai ũmwe, mũrainanĩra rwĩmbo rũmwe ruotoria, no ciakona nĩ atũmanĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Esara na tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho.
na nĩ ũrutani wa ũrĩa tũrahaga Ngai na ũrĩa twambararagia Ngai, na rekei ndĩmwĩre nĩ mwendete Ngai. Thikagĩrĩria rĩngĩ maũira manyu tũkĩaria, ũkaigua mũndũ ũcio rũrĩmĩ-inĩ rwake rwĩna presence ya Ngai, ndarĩ na ũhinga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũndũ ũcio ndarĩ na ũhinga. Mwathani arogocwo. Aingĩ manjĩtaga na gĩthũngũ, Mwathani arogocwo my bishop. My bishop, Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ na thayũ, ũkaigua mũndũ ũcio ndarĩ na ũhinga. Ngai akũrathime. Kũinanĩra rwĩmbo rũu nĩ rũtũmaga maũndũ manene mekĩke, tondũ Ngai nĩ akenaga nĩ mũndũ wothe ũcokagia ngatho, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ akenagio nĩ mũndũ wothe ũmwambararagia na ũmũtĩithagia. Bwana asifiwe sana. Aya mambararagia Ngai tondũ gĩtina kĩa nyũmba ya Jehova, haleluya, kĩarĩ gĩake wega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gĩtina kĩa nyũmba ya Ngai kĩarĩ kĩrĩku. No ngĩthoma hau Rũgongo kuma 7:8-9 nĩ ũkũigua nginya andũ ũrĩa manyitanaga ma brothers, ma sisters, anake, athuri akũrũ, atumia akũrũ, nginya hakĩenda nĩ ũkũigua atĩ rĩrĩa ona andũ arĩa akũrũ maiguire nyũmba nĩ yakwo rita rĩa kerĩ, ũnene wa Ngai ũkĩonekana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo ndũkanaigue thĩna kũinanĩra na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na ndũkanae kwambĩrĩria na njukũ, na ndũkanacikie gatagatĩ-inĩ kana ũrĩkie nacio. Nĩ ũgathatia igongona rĩa kũinanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arogocwo. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ ũrakĩonire ũrĩa chairman arekire? Ũcio tigana na njukũ. Rwĩmbo rũrũ kwambĩtie ruohonokio rwa kũgoca Ngai na rwa kwambararia Ngai, reke rũkorwo rũkĩrĩka wega. Ũkoragwo arĩ ũtungata wa igũrũ mũno, ũkoragwo arĩ hinya wa igũrũ mũno. Unless ukorwo rĩngĩ nĩ prayer request ũraheana yondũ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ mwaigua inyuĩ mwamũrĩtwo, nĩ mwaigua inyuĩ mũthurĩtwo na mũkehokerwo ũtungata ũyũ. Gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio, gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio, gĩtina-inĩ harĩ noguũrio, gĩtina-inĩ harĩ noguũrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ũhoro wa kũinanĩra nĩ ũkorwo wĩ kanua-inĩ gaku. Ũhoro wa kũrutanĩra ũira nĩ ũkorwo wĩho rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Hallelujah. Nũ wĩrĩgĩte gũkũũma mũtarutanĩire ũira? We ndigithia nĩ ũgoka Sunday kanitha, ndikwenda mũhahe, ta mbũtige kũhe mũhahe, nĩ ũgoka kanitha Sunday, mbũtige kanua kaingĩ. We nĩ ũrumanire. Ũtĩrĩte kanitha maita matatũ. Niĩ mĩtugo ĩyo ndikwenda niĩ. Mbũtige kũhe mũhahe, ta mbũtige mũcene, nĩ ũgoka kanitha. Tondũ ũraga hĩndĩ ya maruta, we ũragwo hĩndĩ ya kũgũra parking kanitha, nĩ ũgoka. We thikahora. Ona ko nĩ atĩrĩte maita merĩ kana matatũ, mwarĩ wa ithe witũ. Mwathani arogocwo. Wĩna thayũ? Ĩ ndĩna thayũ. Ndikwĩrĩgĩte ngwatanĩro-inĩ, na ona mũthenya wa Sunday ndiakuonire, na Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Kwĩna thĩna? Aca gũtirĩ na thĩna. Nĩ mbeca ndagire cia kũgũra parking.
ngiona handu hanjuke ngari yakwa ĩpakwo nja rĩ, njikare o nayo mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndaiguire atĩrĩrĩ, mahũrange maĩ na ndĩrĩ, nĩngacoka kuo marĩkia kũgũra parking, nĩkĩo rĩu itokaga. Rĩu nawe ndũkarumane. Hallelujah. Tũrĩ ũrutani-inĩ. Atĩ na rĩrĩ, okay, nao magĩkĩinanĩra o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nao magĩkĩinanĩra o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, makĩgatha Jehova, makĩmũcokagĩria ngatho, makiugaga ũũ: nĩ ũndũ nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake iria aiguagĩra Aisiraeli itũũraga tene na tene. Na andũ othe makĩanĩrĩra rĩanĩrĩra inene mũno, hĩndĩ ĩyo magocaga Jehova, nĩ ũndũ gĩtina kĩa nyũmba ya Jehova nĩ gĩakĩtwo. Gĩtina gĩa thayũ nĩ kĩarũgamĩte. Gĩtina kĩa financial breakthrough nĩ kĩonekanĩte. Gĩtina kĩa andũ kũhota kũrĩha mathirĩ nĩ kĩonekanĩte. Ũguo nĩkĩo tũragoca Jehova. Gĩtina gĩa kuohorwo na kũhonio nĩ kĩonekanĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gĩtina gĩa kũhota gũthomithia ciana, ndĩragoca Ngai. Ndirathomithirie ciana na gũthiũrũrũkia tũburana na gũthiũrũrũkia ũcũrũ. Nona nyũmba ĩno nĩ ya kabũyũ ka rita 5 ga ũcũrũ, thiũrũrũkagia gũkũ guothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na niĩ thiaga ngĩaragĩria ũcũrũ wakwa, ũcũrũ ũnyuo. Bwana asifiwe sana. Na hote gwĩka maũndũ marĩa Ngai andathimĩire. Cai ũnyuo, ngũthiũrũrũkia na kĩbũyũ. Watermelon nguaga na baketi, ngathi ngĩthiũrũrũkagia. Hinya nĩ wonekanĩte. Ũtorania nĩ wonekanĩte. Wa wĩra wa moko makwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũinĩra mũrũ wa thoguo, mwarĩ wa thoguo, mũkainanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai, mũkĩgoca rĩtwa rĩa Jehova, mũkĩambararia rĩtwa rĩo rĩũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai witũ arotũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 12, no rĩrĩ, hĩndĩ ũyũ gĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya kerĩ gĩakagwo rĩ, andũ aingĩ arĩa marĩ akũrũ, thĩinĩ wa athĩnjĩri Ngai, ona Alawii, ona anene a nyũmba cia maithe ma andũ acio, o arĩa monete nyũmba ĩrĩa ya mbere, mona ĩyo ya kerĩ, nĩ kũrĩra marĩrire na mĩgambo mĩnene, na andũ angĩ aingĩ makĩanĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa makenete. Nĩ ngatho tu, nĩ kwanĩrĩra tu. Haleluya. Arĩa monete nyũmba ĩrĩa ya mbere, mona ĩyo ya kerĩ, rĩu ningĩ makĩihĩrĩria. Nĩ kũrĩra marĩrire na mĩgambo mĩnene. Nĩ ũroraga kĩama kĩa mbere na kĩama gĩa kerĩ, ũkarigwo kwĩra Ngai ũyũ atĩa. Na kĩama gĩa kerĩ nĩ gĩkoragwo kĩrĩ na hinya wakĩo, nĩ gĩkoragwo kĩrĩ na experience yakĩo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, mũrata wa Ngai. Tũrarĩrĩria ũhoro wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Tũrarĩrĩria ũhoro wa kwambararia Ngai. Tũrarĩrĩria ũhoro wa kuga Jesũ nĩ mũrĩithi mwega, gĩtina gĩkĩ harĩa gĩtũrutĩte na harĩa gĩtũkinyĩtie. Wega wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ngai nĩ egũgwĩkĩra ũndũ wa kerĩ ũkũmakie na ũkũgegie. Harĩ ũndũ Ngai egũgwĩkĩra wa kerĩ. Ona niĩ nĩ njetereire Ngai ũnjĩkĩre ũndũ wa kerĩ. Na ũgegie kĩrĩndĩ gĩothe. Nĩ njetereire wĩkĩre kĩgongona gĩkĩ ũndũ wa kerĩ. Nĩ njetereire Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũgakue ngoro. Ngai nĩ egũkũhonokia ihonokia rĩngĩ. Na Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha ihinda rĩngĩ. Ngai ũrĩa wahonokirie Ayubu na akĩmũhe ihinda rĩa kerĩ, nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ithuĩ. Ngai ũrohe ihinda rĩa kerĩ. Na mwaka ũrĩa ngwaka wa kĩgongona gĩaku gĩtheru, mwaka ũrĩa ngwaka ngoro cia andũ aya na meciria ma andũ aya, mwaka ũrĩa ngũmaka ũkorwo wĩ wa gũgũtĩithia na gũkũgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai erorete gũkũhe ihinda rĩa kerĩ we. Kwanja we. Na ndiũ gwĩka atĩa na ihinda rĩa kerĩ wakorwo ũteharĩirie. Na rĩkorwo no wĩharĩrĩrie kĩama gĩa kerĩ. Kĩmakie nginya arĩa akũrũ. Kĩmakie nginya arĩa gatagatĩ-inĩ. Andũ othe moigĩrĩrie. Moige Jesũ nĩ tũgũkũgoca. Jesũ gatũrũme ka Ngai. Gatũrũme ke riri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ kũrĩ marĩtwa ma andũ neanire, kũratuĩka matirahota gũ-comment, matirahota gwĩka atĩa, na nĩ njũĩ nĩ mekũrorwo nĩkĩ, tondũ ndiũĩ kũrĩa tũhihinyaga rĩngĩ tũgakora nĩ tũthogothanirie. Ũguo gũtirĩ mũndũ tũ-blockete tũkĩendaga, na gũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirie. Macini ici irio thĩna wacio. Ũguo no nginya tũgakĩrora. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, no tũgũikara tũkĩgeragia, tondũ rĩu tũtiramenya nĩ kũhihinyĩte na nĩ niĩ operator rĩmwe. No producer nĩ akiugire nĩ egũkĩrora maũndũ macio. Nĩ ndũmĩirwo message nĩ andũ maigana ũna atĩ matingĩhota gũ-comment ũhoro-inĩ na gũtirĩ mũndũ tweheretie. Aca. Na tũtingĩka mĩtugo ĩyo ya kweheria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre, nĩ wega gũkũranaga rĩanĩrĩra rĩa gĩkeno, na nĩ wega gũkoragwo ũtarĩ thutha. Ũngĩthoma thĩinĩ wa raini ya 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, na tondũ ũcio andũ matigana gũkũrana rĩanĩrĩra rĩa gĩkeno ona rĩa andũ acio marĩraga. Nĩ gũkorwo andũ nĩ managĩrĩra rĩanĩrĩra inene mũno, narĩo inegene rĩu rĩkĩiguo kũndũ kũraya. Kũranaga thauti ya gĩkeno. Na no menyo na rĩrĩa wĩ kĩgongona-inĩ, nĩ wega gũkũranaga joy of the Lord. Hallelujah. Gĩkeno kĩa Ngai
gĩkĩgongona-inĩ nĩ kĩega tondũ nĩ kĩiguĩkaga kũndũ kũnene na nĩ kĩgayagĩrwo andũ aingĩ. Ngai witũ arotũma ũgĩe na gĩkeno na ũkũũranage rĩrĩa kũrĩ na gĩkeno, ũkũũranage rĩrĩa kũrĩ na hinya wa Ngai, na matũ maku maigua magakũũrana rĩanĩrĩra rĩa gĩkeno, ona ũgakũũrana maithori ma andũ arĩa marĩraga na mana roho, tondũ nĩ kũrĩ maithori marĩragwo ma gwetha andũ, nĩgetha andũ makona nĩ ndĩrire mũno, magoka kanitha-inĩ makoiga ũyũ nĩ mũhoi, ũyũ nĩ arĩraga mũno. Kũũranaga nginya maithori mohinga na ũkũũranage maithori mena Ngai. Na tondũ ũcio andũ matigana gũkũũrana rĩanĩrĩra rĩa gĩkeno, matigana gũkũũrana rĩanĩrĩra rĩa gĩkeno ona rĩa andũ acio marĩraga, nĩ gũkorwo andũ nĩ managĩrĩra rĩanĩrĩra inene mũno, na rĩo inegene rĩu rĩkĩiguo kũndũ kũraya. Bwana asifiwe sana. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, rĩanĩrĩra rĩa ngoro yaku rĩa gĩkeno rĩhana atĩa? Rĩraiguo kũ na kũ? Nĩ rĩratĩithia Ngai? Nĩ rĩragocithia Ngai? Nĩ rĩambararithĩtie Ngai? Ta tiga kũũrwo nĩ hinya, tamba ũhũmũke hani, hũmũka, iga mĩnoga ĩyo yothe wĩna yothe, iga matarania macio mothe wĩna mothe, maige hau thĩ, hau kona-inĩ, na ndũkamoe kana ũmaikie na nja. Matarania macio maikie na nja, mahingũrĩre mũrango. Meciria macio wĩnamo moru mathengie, marakara macio wĩnamo mathengie. Bwana asifiwe sana. Wanĩrĩre rĩanĩrĩra rĩa gĩkeno, uge nĩ wagĩrĩire Ngai, tondũ nĩ kũrĩ angĩ me ruo-inĩ rũnene gũkĩra rũu, nĩ kũrĩ angĩ me thibitarĩ makomete na we wĩ gwaku mũciĩ, nĩ kũrĩ angĩ mararemwo nĩ kũrĩa na we nĩ hĩndĩ warĩkia kũrĩa, na nĩwe wehe irio. Ndakwĩrire na kũhota kwĩhe irio nĩ kĩama. Kuoya gĩciko ũguo ũgekĩra irio kanua, ĩraga Ngai nĩ thengio. Ũguo wĩna ihinda rĩa kwanĩrĩra rĩanĩrĩra rĩa gĩkeno, ũkĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ta rũgama na igũrũ, wĩ hau ũrĩ, hebu simama na utige kwĩgucia ta step ikinya rĩmwe mbere. Kũhota step ikinya rĩu rĩmwe mbere, nĩ ũbatiĩ kũgĩa na rĩanĩrĩra rĩa gĩkeno, tondũ kũrĩ marathiĩ manyitĩrĩirwo. Ta wĩgarũre, kũhota kwĩgarũra ũguo. Niĩ ndagarũrwo nĩ gĩtĩ, kũhota kwĩgarũra ũguo, nĩ ũbatiĩ gũkorwo na rĩanĩrĩra rĩa gĩkeno, wĩre Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ akũhete ihinda rĩngĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana. Mwathani arotũma tũgĩe na ũndũ wa gũtũma tũmwambararie. Ũrogĩa na ũndũ wa gũtũma wambararie Ngai. Ũrogĩa na ũndũ wa gũtũma ũcokerie Ngai witũ ngatho. Ona kuoya guoko ũguo, ũkahota gũtambũrũkia moko ũguo, ũkoiga Jesũ, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Ũgaikia moko ũguo gũkũ ndũraturwo. Nĩ kũrĩ ũthiaga gwĩka ũguo akaigua nda mbaru nĩ ciahiũka, ndangĩhota. Ĩra Ngai nĩ thengio, na wanĩrĩra rĩanĩrĩra rĩa gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Taingĩra hau tapu-inĩ ĩyo ĩ hau. Nĩwona tapu ĩyo ĩ hau? Kana hau ũtahagia tũmaĩ? Tatahia tũmaĩ wĩhe.
kuri maraheo na mibira ira Ngai ni thengio, ira Ngai ni thengio, no mwire ni agiriire muno na wanirire rianirira ria gikeno, tiga kurakana na maundu maria matanahinga. Ni ucokire na muoyo, ni ucokire na ugima wa mwiri. Mbeca no cio utanona, ugicokire na ugima wa mwiri, ndire Ngai ni thengio. Ni kuri moimagarire macoka matari maguru, ni kuri moimagarire na matikonwo ni ciana ciao ringi, ni kuri ciana cimagarire na itikonwo ni aciari ao ringi. Ira Ngai ni thengio na wanirire rianirira ria gikeno, wire Ngai ni wagiriire Mwathani, ni wagiriire gutio. Bwana asifiwe sana. Ona kuhota kuhumuka, kuga breathe in breathe out, oguo ni kuri mundu ureka akaigua ngoro, akaigua githuri, akaigua mbaru. Ira Ngai ni thengio na wanirira rianirira ria gikeno. Friday ukoragwo ri muthenya witu wa gucokeria Ngai ngatho na wakwira Ngai ni agiriire, na ndukoragwo ugiritio kuruta nginya igongona ria gucokia ngatho. Mwathani arogocwo. Ndukoragwo ugiritio na ndukoragwo hingiirwo. Ira Ngai ni thengio maundu-ini mothe, na igongona ria ngatho ritiragwo. Hallelujah. Na rititwaranagwo niwe witware. Ngai witu ni mwihokeku. Ingira savings ini ciaku, urute igongona ria ngatho. Ona toko kwi maundu maingi muno uhuthirite mbeca namo matari na umithio, kana mbeca urahuthirire na ruo tarabangite, no cia ngatho ni ukubanga riria ukaruta. Menyerera. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, we uranjigua na we urathikiriria. Ira Ngai ni thengio, ira Ngai ni thengio. Cokeria Ngai ngatho, nogie na rianirira ria gikeno. Ngai ni twagutia muno, ni twagutaukwo na njira nene. Reke tuinanire mundu na uria ungi, tugigutia na tugikugocithia na tugikwambararia. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Ni uhingitie mabataro na meririria ma ngoro citu, uguo we Ngai, na tukuinanira na kirindi giki, tukugoce na tuguthathaie ni gukenio niwe, na twanirire rianirira ria gikeno, tuge we niwe Ngai. Twanirira rianirira ria gikeno, tuiga we niwe Jehova. We niwe Ngai uria utuhotaniire. Ni kuri andu mangirendire tukorwo tutari haha turi, no ni tumagarire na watuhundura. Ritwa riaku rirogocwo. Ni kuri andu mangirendire andu aku makorwo matari mawira-ini na makorwo matari micii. Ngai ni thengio ni tondu ni umamenyereire. Turanirira rianirira ria gikeno, tukiinanagira mundu na uria ungi, tugigucokagiria ngatho tondu nitumenyete thiri ya gitina giki. Ritwa riaku rirotiwo muno na rirwambarario muno. Ngai ni thengio muriithi uri tha. Twagutia na twakugoca muno, twagutia na twakwambararia muno, tondu watindithania na ithuĩ itindo itiganite, na no watugomania kigongona-ini giaku. Uyu no undu wa kwanirira rianirira rinene muno, tukwira ni thengio Ngai. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Ni ndagutia, ni ndakwambararia muno, we muriithi uri uhoti. Ritwa riaku rirogocwo. Ni thengio ni ugima wa mwiri uria utuhete. Ni thengio ni thayu na gikeno kiria utuhete. Ni thengio tondu tutihuthirite mbeca citu uria tutekubangire. Ritwa riaku rirogocwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, utonga witu wi moko-ini maku, no tonga witu munene ni kiugo giaku. Nikio tugutura twaritie na turahite, na tugite wi mutheru na ni uri uhoti.
nĩ twagĩa na rĩanĩrĩra rĩnene tuoiga we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩa ma. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma hunjĩirie makaga kwĩita na makaga kwĩyũraga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ tondũ wa arĩa morĩtwo nĩ hinya nĩ ũmacokeirie hinya wao. Arĩa hinyaru nĩ ũmekĩrĩte hinya. Ũhoti nĩ waku Ngai kĩgongona gĩtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Mwathani, wĩ mwagĩrĩru Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũrwambarara mũno, ũrwotũgĩra mũno. We nĩwe ũtumaga njĩra citũ na ũgacihũthia. We nĩwe twenyihĩria mũno. We nĩwe twambararia mũno. Twagĩa na kũinanĩra Mwathani, na twagĩa na gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia, na twagĩa na rĩanĩrĩra rĩnene rĩa kuuga wĩ mũtheru, rĩa kuuga wĩ Ngai, rĩa kuuga wĩ mũhotani nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, rĩa kuuga nĩ ũrĩ ũhoti, rĩa kuuga nĩ ũrĩ hinya thĩ ĩno. Athamaki a thĩ matirĩ na hinya ta ũrĩa ũrĩ naguo Mwathani, na gũtirĩ hinya ũngĩigananio na waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩigananio na waku, gũtirĩ ũmenyo na ũũgĩ ũngĩigananio na waku, ona gũtirĩ wathani ũkĩrĩte waku, gũtirĩ hinya ũkĩrĩte waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ kuma iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũtũtigithũkanĩtie na mũũro nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũtũtigithũkanĩtie na mbara kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengiũ nĩ ũhotani waku. Nĩ thengiũ nĩ hinya waku. Ũrathimĩte wĩra wa moko maitũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ ũrathimĩte project citũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. Tũmenyete we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe hinya witũ. Maũndũ mothe nĩwe ũtũmaga mahotekeke. Maũndũ mothe nĩwe ũtũmaga mekĩke. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ twagũtĩĩa na rĩanĩrĩra rĩnene. Twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya. Twanĩrĩra rĩanĩrĩra rĩnene twakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gĩtina gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai ũhoti witũ. Wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. We mũrĩithi ũrĩ tha. We mũrĩithi ũrĩ hinya. We mũrĩithi ũrĩ ũhoti. We ũtwaranaga hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We ũtũhete security ya magegania. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ security ĩrĩa ũtũhete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai ũhoti witũ. We ũrĩ Ngai ũtonga witũ. Ũrĩ Ngai ũhonio witũ. Ũrĩ Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo. Mwathani witũ twahoya twetĩkanĩria. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.
rĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Wathuri na tumiana nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
menya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai amũrathime mũno mũno, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church mũrata wa Ngai, na ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho, na ũngĩkorwo nĩ ũbangaga gũcokeria Ngai ngatho, tũcokagĩria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ nĩ mageragĩra maũndũ-inĩ maingĩ na makera Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũhotani. Weciria kiumia kĩu maũndũ marĩa mekĩkĩte, weciria andũ maũndũ marĩa magerete thĩinĩ wamo, ũkona we ndũrĩ ũndũ mwega wĩkĩte, ũkera tu Ngai nĩ thengio na ũgacokia ngatho. Ũhoro wa kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho ti mehia, na mũndũ arutaga ngatho kũringana na hinya wake. Ndũkarute ngatho kũringana na hinya wene, na ndũkarute ngatho nĩgetha ũmenyekane. Ruta ngatho tu nĩgetha Ngai amenye, tondũ we nĩwe ũhotanĩirwo nĩ Ngai. We nĩwe Ngai agitĩire mbeca ciaku, we nĩwe Ngai agitĩire wĩra waku, we nĩwe Ngai atũmĩte ũgĩe na meciria ma gũsave gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ, na nĩwe Ngai atũmĩte ũkorwo wĩ hau ũrĩ. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Isaia 12 kamũraini 4 nĩgetha ndĩmũtige nakĩo, ũtigwo gĩthagumia na ũtigwo ũkĩra Ngai witũ nĩ wega nakĩo. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 12 raini ya 4, ningĩ mũthenya ũcio mũkoiga atĩrĩ, ugai ameni, gathai Jehova, hoyagai mũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩake, umbũrĩrai andũ maũndũ marĩa ekaga, mũkĩmeraga atĩ rĩĩtwa rĩake nĩ itũgĩrie mũno. Nĩ ngũgũcokerera rĩngĩ Isaia, na ndiũĩ Gĩkũyũ gĩa kwanyu mũmwĩtaga atĩa, nĩ kũrĩ mũmwĩtaga Isaya, Isaia, no ithuĩ tũrĩ haha Gĩkũyũ kĩrĩa original, Isaia. We waigua Isaia ũkamenya nĩ ũyũ. Isaia 12 kwambĩrĩria kamũraini ga 4, atĩ ningĩ mũthenya ũcio mũkoiga atĩrĩ, gathai Jehova, hoyagai mũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩake, umbũrĩrai andũ maũndũ marĩa ekaga. Mwathani arogocwo. Mũkĩmeraga atĩ rĩĩtwa rĩake nĩ itũgĩrie mũno. Mũkĩraga andũ rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ itũgĩrie mũno. Ndiũĩ wĩraga andũ ũhoro wa Jehova atĩa. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 5. Inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ me ngumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe.
atiriri we uturaga Sayuni anĩrĩra na mũgambo mũnene ũgũthũke mũno nĩ gũkorwo ũrĩa mũtheru wa Isiraeli o ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene mũno. Ugai ameni. Nĩ Isaia 12 kamũra-inĩ ga 4 na nginya kũrĩkia. Ningĩ mũthenya ũcio mũkoiga atĩrĩ, gathai Jehova, hoyagai mũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩake. Rekei tũhoe tũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova, na tũgaclarify nĩ Jehova ũrĩkũ. Nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ andũ macokete kuga rĩĩtwa Ngai makarĩta Ngai, Ngai. Twakũgoca Ngai na andũ makoiga ameni. Nĩ twakũgoca Jehova Ngai wa igũrũ. Tũtikũnyũrũria Ngai ithuĩ, na tũkũmũgoca tũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩake, tũkiumbũragĩra andũ maũndũ marĩa ekaga, tũkĩmeraga atĩ rĩĩtwa rĩake nĩ itũgĩrie mũno. Inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ me ngumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. Na nĩguo tũreka, tũtũme ũhoro ũyũ ũmenywo thĩ yothe. Atĩrĩrĩ we ũtũũraga Sayuni, anĩrĩra na mũgambo mũnene ũgũthũke mũno, nĩ gũkorwo ũrĩa mũtheru wa Isiraeli o ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene mũno. Ũcio ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũnene mũno. Ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikanyũrũrie Ngai na mũtikanyarare Ngai. Mũtikamenyere ũtugi wa Ngai. Rekei tũgĩage na ngatho cia kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Rekei tũgĩage na ngatho. Mwathani arogocwo. Na tũkagatha Jehova. Tũkĩhoya nĩ tũgwetage rĩĩtwa rĩa Ngai ũrĩa tũrahoya. Nĩ tũgwetage rĩĩtwa rĩa Ngai witũ. Tondũ rorio nĩ mũndũ kũrĩgweta ũrĩ no kũrĩgweta na itherũ. Ũrĩ no kwĩhĩta. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũrĩgwetage tũkĩhoyaga rĩĩtwa rĩake na tumbũrĩre kĩrĩndĩ maũndũ marĩa ekaga. Niĩ nĩ njũĩ Jehova nĩ ekaga maũndũ manene. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahonanagia. Nĩ njũĩ Ngai nĩ arathimanaga. Nĩ njũĩ Ngai ũyũ nĩ acenjagĩria mũndũ mũtũrĩre. Nĩ njũĩ Ngai ũyũ nĩ atunyaga mũndũ kĩndũ na agacoka akamũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Nĩ njũĩ ũhoro wa Ngai ũyũ tondũ nĩ ndĩũthomete maandĩko-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũciinĩ tũthomire ũhoro wa Ngai ũcokagĩrĩria. Na nĩngenire mũno nĩ comment iria ikomentirwo nĩ andũ inbox-inĩ. Atĩ andũ matiroĩ Ayubu ongereirwo nginya mĩaka. Kaya akĩonagĩra tũcũkũrũ tũkũ. Ũguo arĩ akuĩ na mĩaka 70. No Ngai akĩmuongerera ĩngĩ 70. Ona mwaka warĩhagwo na ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩngenaga nĩ andũ arĩa moiga matiũĩ. Nĩ kũrĩ andũ metua moĩ maũndũ mothe. Ona niĩ ndiũĩ maũndũ mothe. Ona niĩ no ndĩramenyaga ũguo. Ndũkanamakio nĩ andũ a gĩthemba kĩu. Na matikanagirio hunjie. Exactly wahunjia ũrĩa twahunjĩirio Sunday. Nĩ pastor witũ. Ta makanĩta ũkaigua mũndũ araringithania ũndũ. Nĩ maũndũ macio nĩ mandũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona niĩ no ndĩroĩ ũguo na hĩndĩ ĩyo mũndũ amenyera ũndũ ũcio hau. Tondũ arenda kũrutwo kabuti. Na ũhoro ũcio nĩ tũthomete ũhoro wa andũ acio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo wonaga andũ mena mwĩgerekanio, weka ũũ andũ mageka ũũ, weka ũũ andũ mageka ũũ. No kũrĩ andũ me mwĩgerekanio exactly o ũguo
noguo kwanja niguo na uguo niguo nderire andu Sunday uguo niguo ndirahunjiri no ni kuri angi manjiraga kiugo kiu ni ndaigua na ndiri ndakiigua ngathi gukihunjia gwitu Sunday he kirathimo. Bwana asifiwe sana. Kera mundu rathimwo ni Ngai no kerie wega na gukira uria wakiigua. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ngai aro murathima na Ngai arathime magongona manyu ma ngatho na Ngai akuhe ugi na umenyo na utauku wa mahinda maria turi na mahinda maria turatura na Ngai atwarane hamwe nawe. Ni ndathikiriria thiini wakwa ndiraigua ni ndakinyia ndumiriri. Ndiraigua horo winaguo. Tareke tuheo rwimbo ruru rwiragwo atiriri hitho ici ciothe mwaitha ni ndaciona ona ndundu icio mwathie no ndaimenya akorwo ni hau nie ndio mbere nginyukitie njerekeire matu-ini. Tareke tuheo rwimbo ruru. Mwaitha ni ndaciona ona ndundu icio mwathie no ndaimenya akorwo ni hau nie ndio mbere nginyukitie njerekeire matu-ini. Igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Aria mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarumĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩ mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo na ũrĩo ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Emmanuel wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Emmanuel wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene.
Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.